Mwiroreri wa Inooro TV hoine wa umuthe uri mwega ngehoka ni uma na muthenya wa kiumia muthenya mwega o kuria guothe watinda ni mahinda ma gukumenyithia maria matinda makihanika thiini wa bururi wa Kenya. Rito riakwa ni Windrose Wangui na mbere ya tuingirite kurora mamwe ma maria turi na muguririkani umuthi ni muthenya wa tafarira ya Kiriribi na Francis Gachuri. Umuthi egukorwo akiaraniria na mutirithia wa Raila Odinga kihitahitano-ini kia president niwe Martha Karua. Kiriribi muthenya wa umuthi mugeni wito ni Martha Karua na magukorwo makiaraniria na Francis Gachuri thutha wa mohoro maya turambiriria kwa ihinda riri ya tumambiririe tutambe tumurike matemo. Mamwe ma maria tukuhariririe Inooro hwaini. Mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua kumatha kura kaunti ya Narok. We are unapologetic and we are unashamed about our faith. Tunamwamini Mungu. Munini wa President William Ruto atogoretie buto ya Kenya Kwanza na Ikuru. No twende arimi mamenye uria mariguraga mumera ucio, mumera mwega, mumera wina variety njega. Tunaweza himiza wakulima wengi wakipanda maembe waweze kujua ni variety gani ambazo hiyo soko inahitaji. Na arimi ya maembe Kirinyaga guthomithia uria mangikinyira thoko ya Ruraya. Rito riakwa ni Windrose Wangui memerekia witu na ruthiomi rwa cieko ni Wangari wa Macharia. Tukiambiria maria turi na muhwaini wa umuthi ni ati President Uhuru Kenyatta uriti anyitite miruhonge-ini rwa ugima wa mwiri mekirire kugura njanjo na dawa iria ithondekeirwo mabũrũri-ini maria mareyukiriria. President Uhuru aritie hindi ya kigomano kia 75 kia ruhonge rwa ugima wa mwiri thi yothe kiria gitafanĩirio bũrũri-ini wa Switzerland. Giki kia ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi ni kiambere kuma riria king'uki kia murimu wa COVID-19 giatumukire thi. Rita riri anyitite mi makiaririria uria ugima wa mwiri uhutanitie na thayo wa muingi. Ndumiriri-ini yake kigomano-ini giki President Uhuru Kenyatta ni ahuriire ndebe wirutiri wa mabũrũri maria mareyukiriria hari gwetha njanjo na dawa cia mithemba ngũrani makiria riria kuri na king'uki ta gia COVID-19. Strengthening the expeditious pre-qualification of these locally produced products, ensuring market access and procurement for the finished products from these spokes. President oho ni atogeretie aruti wira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri undu umwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri thi yothe ni undu wa itemi riao hari kugitira muingi hindi ya king'uki gia COVID-19. Throughout this pandemic, WHO has been instrumental in galvanizing the actions of governments, scientists, development partners, and the public in taking actions that were needed to contain the transmission of COVID-19. President Kenyatta ni oretie mabũrũri mekirire uthuthuria TB iria ithiite na mbere na kuhinyiriria mabũrũri mamwe ona thengia wayo gukorwo ihotetwo mabũrũri-ini mangi. Innovations that will bring about new disease control approaches, diagnostics, medicines, and other tools to speed the pace of progress against these priority diseases. Kigomano giki oho ni kiaririirio uria mabũrũri magĩrĩirwo ni kwĩharĩria niguo kung'ethanĩra na mogwati ma hinahi ta gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Kurumirira mutino wa barabara mwena wa Mae Mahiũ uria watigire andu 8 makuite. Family ya mũndũrũme uria andu aya maumite guthika ni tarĩrie kigiriko kinene kiria matigitwo na Kiongoro. Mutino uyu marauga ati mutino uyu uratigire andu aria mamateithirie makuite na riu matigitwo tu magicurania wega uria mamonirie hindi ria matigitwo ni ithe wao uria meriga guthika. Wambui wa Macharia ni aratariria. Muciini kwa mutigaire Charlton Songo andu a nyumba yake makirorera mbica cia mathiko make maria matafanirio muthenya wa gatano.
thutha wa mathiko marauganĩre ageni mambĩrĩirie gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. Itanya rĩao rĩrarĩ thutha wa mathiko thabarĩ ya kuhona kĩronda gĩa gũtigwo nĩ ithe wao nĩrĩo ĩkwambĩrĩria. Tukamaliza mazishi vizuri. They traveled the same day. That was on Friday. Walitoka hapa watu 34. Ilikuwa mwendo wa saa 11. Tukawapikia kwaheri wakaenda salama. Tukalala, sisi tukaingia tukalala. No tukwa muthenya ucio wa gatano makiambĩrĩria kwamũkĩra thimo iria marauga ciarĩ cia gũtuanda rĩrĩa mamenyithirio ciĩgiĩ mũtino wa maĩ mahiũ na ũrĩa wakuruhanĩtie andũ matindanĩtie hamwe mathiko. Turahoya uturekere ni undu wa riboti iyo thina tu munini wa kimitambo no ni tukumicokerera o ringi kurumira mutino wa barabara mwena wa maĩ mahiũ uria watigire andu 8 makwite. Family ya mundurume uria andu aya maumite guthika ni mataririe kigiriko kiria matigitwo na Kiongorota uria Wambui wa Macharia aratariria. Jaribu kupigia watu walikuwa kwa hiyo basi. Sasa hiyo simu zilikuwa zinaingia asichukuliwi. Simu zikafungwa zikakuwa mteja. Tunapiga ni mteja. Wenye tulikuwa tumepatiwa habari ni watu 8. So we are still mourning. Diana Mwende ni umwe wa arĩa mabataire gũcoka Naivasha thutha wa mathiko na bathi ya wĩra-inĩ no akĩheo rũtha rwa gũcakaya mamawe no-inĩ ũyũ kĩrĩa kĩmũhotithia